Ukinyita ngathĩti-inĩ ya The Standard yuthi karatathi ka namba 6 nĩ kuona maũndũ mamwe maria arakorirwo akiuga na nĩngwenda gũthomera haha hanini kamũira tuthiĩte na mbere na ndereti ĩno rũcinĩ rũrũ. Nĩ araugire na arera mũndũ ũgwĩtwo James Macharia hamwe na governor wa Nairobi Mike Sonko aramera make immediately ĩyo thoko ya Gikomba yanjĩrĩrio gwakwo na thoko ingĩ ciĩ thĩinĩ wa bũrũri na immediately makorwo makĩanjĩrĩria gwaka drainage system kũrĩa Gikomba na make fire stations nĩgetha gũkorwo hĩndĩ ciothe kũngĩkorwo gũkiuma gũgĩtuthũka mwaki handũ atĩ nĩ megũkorwo makĩhota kũhũrana naguo. Ũndũ ũngĩ arakorirwo agĩathana nĩ arathire cabinet secretary wa kĩgĩna bũrũri-inĩ nĩwe Henry Rotich arauga marutage treasury nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrutaga mbeca narua nĩgetha project cia thirikari cikorwo cikĩrutithio wĩra na cikorwo cikĩanjĩrĩria narua makorwo makĩrora. Na haha nĩ hega mũno tondũ naugire kwa review ya taxes kana magoti marĩa mararĩhio mwananchi na andũ arĩa marutaga biacara nini nĩgetha gukorwo andu makihota kuriha magoti. Review the Public Finance Act nĩgetha tunyihanyihie indo iria turaruta na nja wa bũrũri kana imports no nĩ including thamaki na mbeca cikorwo cikinengerwo SMEs nĩgetha matige gũthiĩ gwĩ Shylocks tondũ Shylocks kana andũ arĩa maheaga mbeca ukerwo instant loan hau ũguo andũ acio nĩo makoragwo makinina biacara. Nĩ ũkuona tondũ Uhuru arauga cabinet yake nĩ hana ta iremetwo kana nĩ failite ku delivery rĩu next step nĩ ĩrĩkũ? Nĩ akĩheana nĩ athana aratha mũndũ ũgwĩtwo CS Rotich, aratha mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri, aratha mũndũ ũgwĩtwo Macharia na aratha mũndũ ũgwĩtwo Keter. Ũũ nĩ kuga atĩa andũ arĩa me thĩinĩ wa cabinet nĩ incompetent kana andũ acio matirĩ na njĩra ya kwĩra a Kenya wĩra ũrĩa mararuta. Namba nĩ kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7-5-7-8-7-6 ũmũthĩ tũrenda gũteithĩrĩria Uhuru ũrĩa egwĩka na cabinet yake. Reke twanjĩrĩrie na PMG. Thank you bwana bro. Na niki gĩatũmire Kibaki oe economy is 0 ainuke a 7% despite 2008 hiccups iria ciamũcokirie thutha hanini. Kibaki ya thirikari ri undu wa mbere athondekire kĩama gĩtagwo National Economic Recovery Council NESC. Kĩama kĩarĩ na andu akuma na nja na thĩinĩ andu a thirikari makĩform kĩama magĩukana strategy ya revive economy. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ culture ya urutĩri wa wĩra wa thirikari ri nĩ korwo ni the same culture ya murutĩre wa wĩra wa commercial sector. Nwanyita kwambĩrĩria ũguo gũgĩũka kĩndũ gĩtagwo Vision 2030 a 30-year strategy. Yes, koi na gĩgĩũka na 3 pillars: economic pillar, political pillar and social pillar. Ciokari igicoka ikirehwo kindu kiki gitagwo 5-year strategic plan to meet the 30-year strategic plan. Magicoka makiuma hau magiukana 1-year performance contract. Magicoka makiuma hau magiuka na 3 months yetagwo rapid results initiative. Ate mundu wa thirikari ni oragio thutha mĩeri 3 wĩkĩte atĩa no tigĩtie ha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ministers mathiaga kĩoro kũharwo maigua results cia thirikari nĩ kwanĩrĩrwo. I'm telling you, hĩndĩ ĩyo nĩguo kwanagĩrĩrwo minister number 1 to minister number 40. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ma PS mainaina niĩ nĩ ndeyoneire PS makĩbutwo nĩ ũndũ wa performance contract. Direnda gukwira haria Uhuru afereire na haria Kibaki akireta as succeedire. Kibaki ni waigua kĩonda ministers in public asa tondu ni akuhete wira etereire results. Uhuru ni etereire results. Kwa 2013 Kibaki oima niguo yaninirwo yari under the Ministry of Devolution. Devolution Ministry ni ndeho tukimigoithia egioka namba 18. Cabinet minister akiadvise cabinet ya Uhuru na Uhuru mwenyewe ministers matigacoke kurakwo ringi. Ndirakwira ogwo thĩinĩ wa Kenya ndoreirwo gukininwo ranking ya ministers ni devolution itongoretio ni wa iguru tondu ministry yo yatuikire namba 18. What am I trying to say?
today umuthi no minister is accountable. No minister gives results. Nikyo raigwo Uhuru agetia results after 1 year. Tondu gutire minister o reportaga to anybody. Areteria. Chania. PMG ni orota Uhuru. Auga the buck stops with him. Kana tigu rageria kuga. The buck stops with the president. Haria office yake hau niho thina wothe uri. Kuringana na PMG. Na nituonete atiriri Uhuru hindi ria turika gukorwo na cabinet meeting ri gwiciria twikarire mieri 3 gutari gwakorwo kuna cabinet meeting na thutha ucio ni twikarangite gutari na gwakorwo na cabinet meeting ingi. Cabinet meeting kuringana na uria ithue twiri ni ati ciakoragwo ci a weekly thing. Thina ni toguo PMG arauga thina ni Uhuru. Gweciria ona tukianjiriria ndereti ino ni njugire ndauga for the first time ndikwenda gutaranio na mundu uracona undu uria utagireire. Uhuru has failed himself. Na ne njugire Uhuru ni areshuti kuguru we matamutongoria. One thing njugire maundu mara mothe aragweta ona macio arageria gutheria ira mekete ana thirikari yake. Tondu ona PMG ni yagweta auga Kibaki akirikia ona the 12th of December yake ya mwisho ni hania prizo ya thirikari yake. Wanyita ya 2012 akirikia. Uhuru niwe are shoot kuguru we mwenyewe tondu cabinet ino aratugwetera iferete ri ni cabinet yao. Ni cabinet iheto powers no. Iheto powers no ta president. Niwe wethureire agethie Mombatha agikara thi kuna munini wake magethura ngania makimahewira. Kogwo ani andu questionable kuri we. Thirikari ya Kenya cabinet ya gino ikara thi every week muthenya wa Jumaine. Na ntothoma ngatheti na goikara uthi. Aya mateikaraga thi. Kogwo CS mekaga maundu ura mundu areira. Nginya riria agathie thutha wa mwaka ringi guthomero taira ugara mathomagira. It doesn't matter. Ona uti undu areka na kumathomera. Ni atie kumathomera tondu ametete mucemanio makaga kumuhe mathina maria menamo no kona matire na budget ya waka Gikomba kiuno ko matiaheirwo ni wanyita undu wa keri na niguota itegwitiga na njwendire muteti thirikari ya Kenya he handu hangi igwaga kirathi PMG na we muteti we haha na twina mutongoria ha wa yuthi uhoro uyu wa kuheaga CSs ite andu a siasa ndio wa siasa ni undu wa gufero thirikari tondu andu a siasa ni mari maheni na ni mari o PR na ni mari o publicity na kogo na Uhuru ari akiuga thoko ya Gikomba yako na wiki imwe undu uyu siwe jio higwo mundu wa siasa atuaga atiri no torona arugaga ira yo ni PR ekwenda kwehera hari SME undu kaga gwiki undu kaga gwikika kogo nake Uhuru higwere araheana ite cia iturwa cia maundu marani executive decisions ni arore fiu kana araheana ge siasa akenie ndeka ya mwiso we ajeru kurira ugu ararira tondu seriously the president is crying. Zak cabinet ngimari ndiri na muyuthio no mwe ona uriku ona mutumia uria ukoragwo ona mutumia uria ukoragwo rugemereire ayuthi ena miaka 50 na iyo no ikorwo ari umwe wa maundu maria maratuma cabinet ino iremwo ni kuruta wira. Hebu kutoka ma high school getagwo home stretch na home stretch ni kuga ni irekirero home stretch of anything ni kuga atiriri ni kurekira arekia tafari ifuku riu ri riakire Caucasian culture talking too much about na Caribbean riu ni aragia uhoro wa a one successful city yetagwo aga Hamilton something of that sort ndiari kana city riu tukero literature turago review the city na tukero identify icons of retrogression maundu maria maracokia andu na thutha bururi uyu ri city no ri yari one successful city no ri uri it is no longer it is a retrogressive city riu ukero atiriri ta muruto wa literature form 3 na form 4 identify icons that proves this was once a successful city. Riu one of the things cia kuonagia city yari successful makiria muno ni gas mitungi ya gas ire ya supply go ne thirikari head run down ya gacite nekagia marima igaturika it was abandoned ya ihuritwo ni nenda cia bombwe ya ihuritwo ni manyaki maraihu na miti
ibuku rĩrĩ rĩega mũno rĩekagwo high school ithuĩ tukiuma thukuru rĩu nĩ kuone ĩyo ya ũgacoka wakora kũrĩa rĩ kareri karĩ ho rĩ kaigĩrĩirwo ngari ngũrũ kwamĩrire mĩtĩ nĩ thara gwakĩtwo ibanda karendirio mĩtumba light rail ko nĩ mĩtumba ĩrenderio kũu I mean literature is very important onako tio gĩkĩte ũgathiĩ ũgakora kaũndũ kangĩ once magnificent buildings ciarutagĩrwo biacara na industry ciekagwo kũndũ nĩ kwahingirwo na gũgĩkĩrwo X tathĩka no anyita koguo rĩ ũkĩ-identify ta mũrutwo rĩ ũrenda woneke atĩrĩrĩ are you able to identify progression and retrogression retrogression nĩ gũcoka thutha koguo rĩ ũngĩ-identify icons ta icio wanjũria haha rĩ yes the fact that out of 21 ministry daisy out of the maximum 22 and out of the minimum 14 the fact that out of 21 ministries gutire ministry ya gukita for 67% of voters andũ arĩa maikagia kura nĩ andũ anini the fact that gutire ministry dedicated for such people arĩa maukaga magokĩra kĩroko nĩo mathiũrũrũkaga gũkũ na mĩgithi nĩ twagĩthiũrũrũkaga nĩo mwaĩ na hinya nĩo mokĩra tene gũkĩria andũ nĩo mathiaga makagĩra athuri na atumia arĩa akũrũ makamarehe the fact that gutire ministry ta ĩyo rĩ it is sad the fact that even more gutire state department for youth and youth ito no gĩkoo state department to gwetha ici rĩ minister of public works youth yerugura mutumia ũcio twagweta Margaret Kobia the fact that youth dehetwo on its own a young person to work for them na tite tutina andũ anini ti hada hakire gwatirĩra andũ aitũ anini rĩ nona no andũ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ andũ aitũ anini rĩ nĩ mathire mbara bũrũri witũ ũgĩkomborwo makĩũragwo so our young people have died in war koguo we no longer have young people no gũtihana ũguo we are not in such a situation twina andũ anini mangĩruta wĩra ũcio na ndigũkĩhuhĩra coroto nĩ mohuha we have people who can do that rĩu rĩ ũngĩrora hĩndĩ ya Kenyatta akĩingĩra rĩ tauma gĩthaka rĩ aingĩrire na anake metagwo Matiba nĩguo aingĩrire na anake metagwo Micuki aingĩrire na anake metagwo na Tomboya anake marĩ na miutha na iyo na icoka people who perform government and it was very successful ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngĩcoka ho he kaũndũ ngwenda gũkwĩra kegiĩ ministry mũnene agĩkaya atĩ ministry yake nĩ mũgũithĩtie rĩ ona ndĩrakaya take na nĩngũkwĩra nĩkĩ tondũ kĩoneki gĩake nĩ gĩa pillars cigana Kibaki had his vision 2030 Kenyatta had his 3 pillars Uhuru Kenyatta has Moi no thai na pira Moi ga bora uhai tau na bora uhai bata nĩ gũke onkire no mũndũ wetirwo Uhuru rĩ ena vision ya nyamuinya na gũkwetera andũ aciana njoke ingire mũndũ wa mbere ne food security nĩ kĩndũ Mwangi wake Onjuri gũkũ no gũkaria mbembe akĩrutaga thimũ cia gũcuhũra nũgũ mĩtĩ igũrũ ũrĩa ũrerirwo mũgerie kũrĩ harĩ mũkuona yes na no kũreria ararĩria athuri na gũkũ Rift Valley Mwangi wake Onjuri atĩ nĩ gĩkũyũ kĩanyu mũndũ wa industrialization ina mũndũ wetirwo Mbita Munya atamĩiguaga by the way rĩu rĩ Munya ũcio rĩ niwe wa SMEs ndaramenya atĩ ona thitima cie igũrũ citingĩ stimulate growth through SMEs ndaramenya mũndũ wa gatatũ nĩ health nĩ mũtumia ona ndimwĩrĩga Sicirikari yuke na ndimwĩrĩga gũtirĩ ũndũ njiguĩte pilot project cia sijui universal health care tu harĩa ciakinyire mũndũ wa kana wĩgiĩ project ĩyo ĩngĩ nĩ Macharia housing kwenye baketwo nemwe Rekei munene akae andũ aitũ ngĩ nagĩkaya rĩ nĩ nũme munene nĩ mũrũme Ben Owen nĩugĩte atĩrĩrĩ harĩa Ben Owen nĩugĩte atĩrĩrĩ harĩa Facebook augĩte ndĩrenda nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya referendum tondũ ici ciothe no ikũnyitana ũguo Ben Owen nĩugĩte atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa failure ya cabinet ya Uhuru nĩ tondũ athuraga andũ na ngwenda gũkuĩti Ben Owen haha wega he appoints people who are well known failures the likes of Macharia won't just chase cars and properly air conditioned offices they can't even go to the ground to see what is happening ate athuraga andu moekaine matiwe wira kana ni failures ni andu mathi manyitirira handu no hari fasada na ati na kakuoti mundu gwitwo James Macharia akauga andu tacio mendago ngari nene na matithiaga ground kurora maundu ria mahana comment imwe nigetha tweherere nyamu ino thank you bro let us completely move away from cabinet secretaries. Eo tio source ya problem ya Uhuru. It's not. Ndui he maundu matoigagwo ndiroiga umuthi. Umuthi turaria na woguo cabinet ni adviceirwo aruti a wira mariportage directly to the cabinet secretaries. Hindi ya Kenyatta na Moi
ehokete permanent secretary, not the cabinet. Ahuraga thimu na kawaka. Ndirakwira devolution o ĩrĩa ya advise aga president ya wa iguru. Eke advise cabinet secretaries makorwo nĩo in charge ya rutia wĩra thirikari. It is in bracket white na yale magatheti-inĩ ate kumanagia na rĩu mundu wena hinya we cabinet secretary na hinya kũbuta mundu na gwĩka atĩa na kũmwandĩka. Mundu gwĩtwo PS was in charge of the ministries technically. Umuthi tiguo kũhiana. No you permanent secretaries anywhere. Kenyatta dealt with permanent secretaries. Moi dealt with permanent secretaries. Kibaki dealt with permanent secretaries. The one person who do not deal with permanent secretaries is Uhuru Muigai Kenyatta. He is dealing directly with the wrong people. That is true. Ashoke athie directly a deal na permanent secretaries uria wagĩrĩirwo nĩ kũvuta na kũria ciũria directorate. Ndio ni bare rali kwa Ministry of Health. Minister etete athite ageta junior athitange ki Senior. no wonete bare koretwo parliament thirikari itegũcira the same language hĩndĩ ya mbembe hĩndĩ ya cukari ukona thirikari kwa haha hatire collective responsibility na thirikari ĩmwe ĩkuo tondũ gũtire minister ũraria na ki na ũrĩa ũngĩ tondũ matia adviseitwo ni their permanent secretaries. They do not exist. What am I saying? Ndiroiga atiriri Uhuru ni acokerere thirikari ĩrĩa yarĩ na ithe acokere thirikari ĩrĩa yarĩ na mũndũ gwĩtwo Moi acoke thirikari ĩrĩa yarĩ yathaga mũruti wa wĩra rũcinĩ thinacara PS hii barabara haijamalizika sio minister akwĩre atĩa na tuwe we on the ground na tuwe accounting officer. Haya ketombe tuwe thimo kamwira tuthiete na mbere na ndereti kifuko mugwanja nya kifuko igire imwe igire inya ithano kana ithathatũ kana mugwanja kana kifuko mugwanja ithatũ ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatũ ni turenda mutongoria wa bururi akorwo agi succeed tondu a succeed ona bururi witu no ukorwo agi succeed egwika atia tondu riu akiugite cabinet yake nio ireketie mwaro niwe aramuguithia. Haya Kameme TV rekiratha good morning. Good morning, Dwabro. Ndimo muno nguro horo waku. Nwa muno kumena theka tokwara ukathayo. Thengio muno ni gutuhurira thimu kwenda gutwira atia. Okay, tukigiriria PMG no agwitu kuria Kandara. Ndageithĩka pio. Na Madam Chania. Ndageithĩka na ndakuonire. Ire marito na nire ndazakia kigeithĩke. Ndageithĩka baba. Ona rika kigatirire mundu witondu. Wabere ngari horo ici wigie Gikomba ri. Mejuge otagu Madam Chania ugari. Nagiro ne kwamba kumenya thina ni uriku. Tondu makigite ni wegwa kaharaka ure kwahoteka. Riu thigi okorwo ni kinyatirwo iru ni gwika atiriri. Regi aranirie na Sunku otagu arige ni magikara thi na idia na Sunku ri. No ninge no ha maikare thi na Sunku na minister. Mone thina ucio uroke ha kana gitumi ni kiriku kiagiri higirite thoko ya mbiririe. Nigetha makimenye kihonia ni kiriku ne undu ucio githi na mbere okorwo ni thina wa mbeca kana ni thina ura ngucanio iha undu ungi naguo riu wigie maminista make no nyende akoragwo riri okorwo ni kaundu ta kau ministry ni fulani o ciothe ri agatuika agĩkĩiroreire pasikuurĩire maitho ati ministry ĩrĩa aragwa nĩ ekũhota kwaria o toguo riu arakiaririe mũthenya wa ira gũtanathũka na biũ. Haya, thank you. Thank you muno ngura no geithie muno andu athika mugia na muthenya mwega muno wina umithio. Andu mwana inyu. Shukran. Haya. Getwe thimu ingi. Kameme TV. Rekiratha good morning. Ndung'ombe kwa nati. Gutire na uru hanini John Benezo horo waku. Nidi na uru na kiu kwa kwa kinyo kile na muno. Ni kwa kana ta gukuga. Ni ndung'ombe wa bereri. Wabere ni le Kenya be gupo umuthi ni muthenya wa upongeza. Thank you. Tondu wa wira mwega urutaga nawe gwire wi hiro. Ni thank you. Tondu wa guturehagira atongoria agutuhigia na gututara na kumenya uria bururi witu mwerekera uhiana. Niguo ni thank you. Na ndo wigi ageria tume studio. Twageithĩka bio. Na ndu wa mbura ke ngure ngirikie tondu ni ndienda maundu maingi ni bogora gudina cio ndagiri uria ingĩciutana nĩ wamenya niĩ ngĩrĩ mũini mũngĩkĩndeithĩrĩria nĩguo wehaga masponsa maingĩ kũu andũ a batarĩ wamenya no ngĩrutio no okorwo nĩ rwĩmbo rũmwe tu tondũ ndakĩrigĩrwo na kũngĩine rwĩmbo rũmwe tondũ wamenya ngĩ shabiki wanyu mũnene aya ũngĩthondekania maũndũ macio no menya no ngene mũno ndung'wambu hau nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe tũkũhota
Thank you Mwamburu na we hilo. Asante sana. Thank you muno John Ebeneza gena muthenya mwega nawe. No geithie muno andu akabatini kuria na Ikuru. Asante. Tuethi mwingi mwe. Kameme TV, hello. Niyo yomboro. Horo waku? Wega muno kwero atia. Gutire na uru na hanini na Ivasha muikaire atia. Guku na Ivasha ni kwega biyo. Umuthi horeire biyo. Eke ngwira mburu itu. No thayo muingi riu ri. Ni ndakena muno ni kwaraniria ni horeire. Ni horeire muno. Aya, atirere ndeithiria madam Tania hau. Ndaitheka. Na Zak. Ndaitheka mundu itu. Na PMG, etagwo independent thinker. Thank you. Ndirageitheka rucini. Abisa reke ngira ndereti ni mburu njugi atiriri. Uhoro uyu wa Gikomba kugia na mwihoko wigie gwakwo ri. Wa mbere reke tuge undu ucio ni mwega biũ na haria thirikari eka wega reke tuge ni eka wega. No Uhuru wa Kenya he handu ingi muruta mahitia one mutongoria wa bũrũri na ndi mwendete muno nanga mucokeria ngatho ni undu wa wĩra ũrĩa thiĩte na mbere na gũtũrutĩra ni atigage gũthura andũ arĩa already marĩkĩtie gũfail hĩndĩ ciothe ũngĩthura mũndũ ũrageretie handũ agafail rĩ ndũngĩexpect atĩ oka thirikari-inĩ kana oka harĩa ũrarutĩra wĩra nĩguo egwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa yani nĩguo egũkorwo agĩka maũndũ wega ũguo rĩrĩa arathura atongoria rĩ nĩambage kũra mũndũ ũyũ arĩ handũ hana agĩka ũndũ mũna acoke atige kuga reke akorwo rĩngĩ nĩ barabara ĩtarĩ njake rĩ ni akahurira minista wa barabara hau akamuria barabara na ndaugire yakwo na ndĩrĩ yakwo njoke njuge atirĩrĩ mbũrũ itũ ũhoro wa Gikomba nĩ tũĩ Gikomba nĩ gũtũrĩte gũcinĩtwo na gũkahĩa onakorwo Gikomba nĩ gũka gwakwo na nĩ kũrĩkĩrĩra mbũrũ itũ rĩ ihonia kĩiganu nĩ gĩetho gĩa gũtigĩrĩra mĩaki ĩyo yumagĩra Gikomba tondũ ũira wa mambũrũ nĩ andũ rĩngĩ burani macinaga Gikomba nĩgetha andũ arĩa me kũu thĩinĩ mehere nigetha o matuĩke nĩ megũkĩoya igaro icio na megũkuoya mĩgũnda ĩyo magĩake manyũmba mao nĩethe kĩhonia kĩiganu gĩa gũtigĩrĩra atĩ onakorwo Gikomba nĩ gwakwo mĩaki ĩyo ĩkoretwo kuo ĩgĩthiĩ na mbere mbũrũ itũ rĩ ĩrũgamio tondũ kwaria andũ a Gikomba nĩ matecekete na njĩra nene mũno mĩaki ĩyo ĩrũgamio piũ kaimana na mũndũ ahĩtia anyitwo kana ona ũthuthuria wekwo mũndũ amenyeke nĩwe ũcinĩte Gikomba rĩ mundu ucio agakinyũkĩrio makinya macacu ma kĩwatho andũ acio nĩ maherithĩkaga mũno mbũrũ witũ mau nĩmo mawoni makwa ndĩkĩi wa gũkũ mwena wa Naivasha na atĩrĩrĩ mbũrũ he mũtongoria wa gũkũ MCA na agĩtagwo Njũgũna wa Tubi agĩrire ngũgeithie mũno ĩ na ore mwathera kahinda ona akĩoke kuwa andũ akaragita Naivasha mamũrie ciũria thengiũ mũno ngĩithiria ciro wa Naivasha kubwa aya thengiũ mũno njatha harĩ ũguo Facebook twaranĩrie kĩai nĩgetha tũmenye ũhoro ũcio wa MCA njatha Facebook Ndũng'ũ wa Mbũrũ kana Ndũng'ũ Mbũrũ nĩyo page yakwa asante sana nĩkũgwetha thaa ici Mbũrũ thengiũ asante sana haya thengiũ mũno tũrathiĩ na mbere na ndereti ya Cararuku na tondũ nĩtwarĩrĩria nyingĩ mũno cia cabinet rĩu hena ũndũ ũngĩ ningĩ ũrokire na ũndũ ũrĩa wĩ haha na ũrĩa mũhiũ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ referendum ĩno rĩ kũringana na ũrĩa tũĩ ihinda rĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ umuthi mubunge wa kuria Kiminini etagwo Chris Wamalwa ni egutwara bill kuria bunge ya kugeria ku amend constitution iretwo Constitution Amendment Bill 2018 undu uria arongoreirie muno ni gucenjia date ya katiba ya gwika githurano kuma mweri wa kanana nginyagia mweri wa December tucokereria haria twari mweri 27 kiuria kiria kinene kithiinie wa kithini wa riendekithia riri riake ni atiriri kana ni hare ni iyo niyo gukorwo ari trigger ya referendum tondu tuongerera mieri ina thiini wa term ya President Uhuru Kenyatta ihinda riri undu ucio ndungikika nginyagia twike referendum no riri twathie direction ya referendum ri tukorwo tukiaririria kiuria kiria kihaha ni kinene muno ri ni tugakorwo tukiuria kiriko thiini wa referendum iyo ni iturwa turongerera cia andu kiumbe kana ni iturwa turenda kweheheria nigetha twike kindu gitagwo punguza mzigo katwanjiriria na exact no watari uraugo reke nyambire kugatiriri ndumu na he muthuru akore gwitu wetagwo Njoroge tumwita Steve Joro Facebook na agitagwo Njoroge gwitu mucio wa nyina wa Muturi ajire PMK tondu ni muthuri wa bata sorry PMG tondu ni muthuri wa bata muno na ni wa gwitu Kandara
nimegwikara thĩ mamũgũrĩre thuti ĩngĩ na ndĩrakĩgeithia andũ aingĩ mũno kũrĩa Kandara mũthuri wetũ Francis Kimanie kũrĩa Eldoret andũ acio othe me harĩa Facebook tũgĩcemania kuo no ĩkorwo no ya kara rĩu ndũkũmera nĩo megũkũgũrĩra ĩrĩa megũkũgũrĩra nĩyo nguoya moka na ya yero nĩyo nguoya kana ya mahũa rĩu rĩ ũhoro wa constitutional referendum items nĩ ndĩwarĩrĩirie na njĩra nene mũno Facebook na nĩ njũĩ ndikũhota kũ-exhaustera haha koguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na wende kũmenya meciria makwa me Facebook na account yakwa kana page yakwa ĩtagwo Zack Kinuthia mũndũ angĩthiĩ harĩa andĩke Zack Kinuthia nĩ ũgũkora ndĩ na njuĩrĩ nene na ĩndũ gakĩandĩke Zack Kinuthia ĩrĩa njũru cati ya box fuata meciria makwa hau na marĩa tũgũkĩarĩria hano megũgũthiĩ na mbere. However niĩ ndĩrenda twarie ũũ, the constitution that we endorsed and promulgated 7 or 8 years ago, close to actually 8 years ago in 2 months, ne gatiba kari very ambitious na kari gatiba ka kugiginyana gutindikana kurira kurwa na guthithina makiria muno tukenda gatiba njeru tweherere ya muthungu ya 1962 1969 na tugikagia constitution ino twina yotha ici gatiba ka 1962 the Lancaster House document ya merito maita 38 ugo ngoda kwira muthi gatiba ka twina ko kamedetito that was the 38th attempt to change the constitution na ikore maundu maingi andũ arĩa makĩrĩ kuo nĩ moĩ kwambĩrĩria ũrĩa gwathire twarĩ na regional government 1969 ĩkĩabolishwo twarĩ na senate ĩkĩabolishwo bicameral parliament many things gatiba ka tũrarĩ nako rĩ it was one of the most ambitious document in Africa na gũtirĩ gatiba kahana gũtigaga South Africa atĩ mbeca nĩ ciumaga thirikari ya igũrũ cigatwarwo provinces mbeca nĩ kũrĩ South Africa mbeca nĩ ciumaga thirikari ya gatagatĩ cigatwarwo states ĩyo nĩ federal government of Nigeria mbeca nĩ ciumaga thirikari ya central cigatwarwo counties ĩyo nĩ thirikari ya Kenya na gũtirĩ ũndũ ũlaudĩtwo kana ũhũtũkĩtio na njĩra nene mũno thĩ yothe ta gũkorwo atĩ people can have their own power, can choose their own leaders and can control their own money na mau nĩ maũndũ marĩa matatũ mũno ma gatiba gaka no nĩ gatũgiĩte reke twĩtĩkĩre ũguo nĩ mũrigo mũnene mũno tondũ rĩrĩ besides mbeca gũkorwo nĩ irora central government irĩ 314 billion every year has to go to the counties na tũkoria atĩrĩrĩ weri kwanyu nĩ Kiambu gũthiĩte bilioni 9 billion times 6 gũthiĩte most likely minimum of 50 billion nĩ ithiĩte nĩ ũcionaga kwanyu nĩ Mũrang'a gũthiĩte 6 kiu nikio kiria kina Wanjikũ kinene muno ũguo nĩ gũtũreyũria bilioni 30 nĩ ũcionaga we tondũ mũndũ wa mathabu PMK irĩ PMG sorry irĩ nĩ ũĩ bilioni ĩmwe thaa ici na andũ mathikĩrĩria harĩa ũngĩneo bilioni ĩmwe ndũng'ũ thaa ici ũcoke hoye Ngai ũcokio ihu-inĩ ũciarwo rũciũ bilioni ĩmwe ũrĩage ngiri 100 o mũthenya na ciatigara o gate nĩ ũkongererwo rũciũ ũngĩcitiga gũkũ no ũkĩkona mĩaka igana ekuru wa ukotire tondu nĩ anjĩrĩirie kuoya signature cia gwĩka referendum rĩ na ngacaina maũndũ mamwe marĩa augĩte thĩinĩ wa mendekithia make rĩ nĩ o ward handũ ha tũtinde haha tũkiugaga atĩ county nĩ ĩraheo mbeca handũ ha tũtindege tũgĩtwara budget kũrĩa bunge andũ arĩa mara control budget matuĩkage nĩ MCAs maheagwo o ward ĩkaheo ciringi mirioni 200 reke njuge ha mbeca iria mekũheo ndingĩhota gũtua mbeca iria mekũheo no nĩ tondũ wa support ya niĩ hakwa na kwĩna referendum kauta na referendum I still support devolution wathani wothe no teithio wothe ũrakinyĩra Wanjikũ na tondũ harĩa hekĩkĩte wega nĩ tũrĩkĩtie kuona no nĩ tũkũnindi arĩa mararuta wĩra macinani ta MCA acio ona makorwo mena kĩgĩna mahota gũkinyĩra Wanjikũ nakĩo no rĩu thĩinĩ wa katiba ĩrĩa twĩnayo ũguo tu katiba yugĩte na koguo nĩkĩo rĩu andũ marakwagĩ gũkorwo kwĩna changes tondũ rĩu tuga ma MCAs maheo mbeca right now tũkuga nĩ against the constitution tondũ constitution yugĩte no angĩkorwo ithuĩ ta Wanjikũ nĩ tũrona MCAs nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũhoti wa gũtwĩkĩra kaũndũ nĩ tondũ tũmũthurĩte eke kaũndũ kana tũrona maitho na tondũ Wanjikũ na ithuĩ twendaga kuona na maitho mũndũ agĩka ti atwĩraga atĩ mbunge araugire no kagira ũruti ware
tuareka wajikwenda kuga ndiraugire barabara no yekiro maramu soke tumuone agikira maramu ari wocio araugire no ri kurikana katiba gaka ni executive agirikoro agikaguo ko nikyo au court ya rauga oguo ko ni ri hakwa thiini wa gucenjia katiba tambe tucoke hari kiro ya hukia mbere kia horo wa Chris wa Marwa ri ni gwenda mundu wothe araria uhoro wa katiba na gucenjia kwa katiba na referendum akoro ageciria kita Wanjiku ni mamenye ate Wanjiku uhoro wa githurano gutwaro December kana gutwaro Agasti kana April kana May gutire handu riu haha Wanjiku aramenyania Wanjiku aramenyania referendum ni roka ni kunyihanyihia thogora wa muturire but Wanjiku don't care right now haratu kinyete na de Wanjiku right now tondikire muthure don't care kana ni April kana ni March kana ni atia no githurano giki kirekwo ri ni gutukiriria murigo uyu tuigereirwo mundu taracira referendum na murigo wa Wanjiku gutekeria maratwira PMG hau ha kuheo ciringi milioni 200 tondu riu ni rio riendekithia riria ndironire ngwiciria ri powerful muno thiini wa mendekithia maya ma mundu gutwe kuru au court no horo wigie gucenjia date ya githurano kwa twanjirie na hau ha date ya githurano tungitwara Chris wa Marwa atwara biru no bunge ri aranidi abunge 233 nigetha ikorwo ikihituka no uguo ni kuga atia amendment yo no ikirwo bunge kana niwe gukorwo igitia referendum. Thank you bro na ni gwendete ne tuiguanaga tondu ndagweta uhoro wa constitution ndio hinguragira thimu hingura thimu urore article 255 256 257 of the constitution icio nicio igavanaga ke referendum na amendment ya constitution hari maundu maria meritwo meguthie bunge mataria matekunidike referendum ucio okutia roiga ri ona ti wa bunge no wa governor MCA akirio ma approve wa budget what are you taking to the people to do what number 2 gwire atiriri uhoro wa referendum iri thiaga iri yagirwo guthie referendum ni structure of the government no mwaka thike referendum system of governance iyo structures na institutional arrangement ya thirikari no mwaka thike referendum he kindu kingi mburu kiagirirwo ni guthie referendum riu ndirakwira referendum niki kiagirirwo ni gukorwo kuo tutiga gutinda tukigia andu a Kenya hakiri ne bill of rights bill of rights article 27 ya constitution iroiga equity andu amuranga matongoretio ni Mwangi wa Iria ri maroiga rasirimari yetu gwire kindu kimwe North Eastern ri kwa equalization fund equalization fund yes Muranga county government ikiheo bilioni 6 maraheo makiria ma bilioni 12 equalization fund nyondo wake ati ni marani less than $1 tukanywa Johi Central Province igotire Cararuku North Eastern wanyita thie na gugwitwo makomboki na kukungi macani marihagwo na we wako we riu marihitwo kindu 8 billion macani matoshagwo magoti 32 times there are 32 taxations in macani isani gikagwa saini gikagwa saini uguo ri mundu wa Muranga atunyitwo 32% ya igoti ke ya 8 billion no nyitadira hau rasirimari ndiroiga atia thio thome article 69 ya 62 ya constitution urore mai natural resource urore game park wildlife urore Narok ni mararihwo na maguta Turukana ni mararihwo ona mai ni marihwo na ithuĩ gwitũ tũtirarihwo ki niki gigutuma ndiraria uhoro wa equity article 27 ya constitution niki giatuma andu a North Eastern matuike mayo preference gukira andu akandara niki giatuma andu a North Eastern tunywe njohi macoke maheoke ndirakwira kau icio murakirihio kahua na macani gutire ngamira ona emwe kana mburi kana ng'ombe itwaragwo Saudi Arabia irihagwo na twari horo equalization fund turathi constitution tori atiriri equity bururi uyu andu akuria Mombasa ri ni marihwo kuringana na iria
na nyamu yo yao ya ithuĩ na kĩo Gĩthumo nĩ kũrĩhwo thamaki Kandararĩ nĩ kũrĩhwo macani na kahũa no nyita ũguo nĩguo referendum ĩrĩ gũtongorio nĩ Mwangi wa Iria tũroiga na nĩ tũkũmenyita mbaru tiga gũtinda ũgĩtwĩra ũhoro wa MCAs ka twĩna structure nene ũmũthĩ gũgũchallenge mbũrũ wĩte mũndũ wa treasury haha oiga hathara ya parliament na MCAs ni percentage igana ona teginyi 1%. No nyita tutige kwĩgwatia structure ndirakwĩra atĩrĩrĩ niĩ na ũnjĩtĩkĩrie ndũkakũngiria maha nĩ ngũrĩra wangiria mbũrũ Tukarekia rĩrĩ Tũtigwĩtĩkĩra mũthuri rĩrĩ ona ndaikara thĩ gĩtĩ-inĩ wega ndaikara gĩtĩ-inĩ wega tũroiga atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ referendum tũũrie atĩrĩrĩ nĩ kwĩna Equity Nairobi nĩ kabira cigana ciatharĩrio kũrĩa Gikomba nĩ tũthiĩ referendum tũũrie atĩrĩrĩ kwĩna Equity nĩcio cigana ciathario Nairobi na nĩ marĩtwa marĩkũ nicio cikicigana iratharirio Machakos nicio cikicigana iratharirio Githumo ni andũ aigana maraingatirwo mataũni kũrakinyire ha atĩ Uhuru nĩ egũteta tutiakĩirwo thoko igĩte twako ni wakinya atĩa atĩ gũtirĩ mũndũ tũrona taũni ũrahũra biacara wakinya atĩa andũ I'm telling you where is equity in this country ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ twakinya hĩndĩ ya referendum rĩ icio nicio cũkũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tũtuĩke discriminated against nĩkũ discriminatwo reke ngũrie kĩũria kĩmwe kĩa mũthia nĩgetha tũmenye wega na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa yes kana no bill ya Chris Wamalwa nĩ gũtiriga referendum bill ya Chris Wamalwa rĩ nĩ gũtiriga referendum na gũtiga referendum rĩ nĩ ill-timed kiume kia yes kana no PMG nigetha njũrie charia kĩũria buri harĩa ũkinyĩte rĩ parliament nĩ tiga waste time parliament magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ referendum Moses Kuria no guide bũrũri ũyũ Mheshimiwa Moses Kuria nĩ atĩ gĩtũ guide nĩ tũthiĩ kĩndũ rasilimali PMG horora marĩhwo kũringana horora PMG horora ndũkarĩre reke ngũrie horora PMG nĩ marĩtwa nĩ kabira irĩkũ ciraingatirwo Nairobi na mũkũnji nĩ kabira irĩkũ yacindeirwo no rathi ko Nairobi twa kwaria ri botige PMG kwaria ri ni tugira referendum tuge atiriri buru ndukiria chief unit PMG horera agikora ndu amwe ni maratuka discriminated against muranga kuda sai niko tumite mukorwaga banga geto kurera ukasayoke Moses Kuria araugire atiriri tutikagerie kuhe mbunge power ya guthura president tondu riendekithia rimwe ni tires ni power hari ri ya guthura mutongoria wa bururi Moses Kuria arauga twageria gwika uguo tondu andu acio no marathie kuherwa ciringi 10,000 kioro ucio niwe mutongoria wa githemba kiu niwe tugukorwo twi nake ni kumunyita mbaru ye hakwa ndingenda guthurira president ni mundu koguo ingenda gwithurira president koguo nie ndeke ngwira haha muthe he undu ngwetire no ndu cio nyite serious ri njugire o muthe ndireciria meciria ma mundu ungi na nikio njugire ona Uhuru ni aragwire kirathira to ndireciria meciria make koguo ni ani muthe ndikwenda gwiciria ta Moses Kuria to ni ndingeciria ta Moses Kuria koguo areciria reciria riake no ra ni reciria kwa ndirauga atiriri tacania ndingenda guthurira president ni mundu ungi koguo aitha ni ndathi mwena wa Moses Kuria kana ndinathie no ndineciria ta Moses Kuria ndauga ndingenda guthurira president ni mundu ungi koguo ndinge support president ataraikirio kura ndebe-ini maundu maria ni kuongerera turongerera iturwa thiini tondu building bridges bwana Zaki Kinuthia ri na ni nguonete thiini wa youth caucus iri ya building bridges ri building bridges ni yajiririe direct ya kana ni turenda gucenjia katiba kana ki ukonekana atiriri Raila Odinga ri ni giturwa arethera thiini wa katiba twathie direction riu we kuringana nawe ri ni kugeria turageria kunyihanyihiria Wanjiku murigo oi kana ni kugeria turageria gwika kindu mundu gwitwo atwari araugire all inclusive government ni turageria guthondeka comment imwe nigetha turekie mundu wetiro PMG he kaundu gwetaga bata muno ati Gikuyu no gutharirio kiratharirio gikiguithagirio indo cia guku Nairobi na ndorire ici ingi ciothe ri PMG gucokia ri ni gukena marakena kana ni kurakara gukena ni gukena marakena Mugikuyu agitiritha Mugikuyu akegwa ayangi makoma magikena
niki ni haha kinyire mwana agathekagĩrĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ akĩhĩa mbara nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe na nĩ wega mũthikĩrĩrie rũgĩkũ gitu nĩguo njokie kĩũria gĩaku mũrĩ amene na mwaga kwĩmenyerera bũrũri ũyũ nĩ mũgaikia nguo cianyu makonia muohore itanda mũcitige ikĩhĩa mũthare mĩoyo na nĩho tororetio 08 na PMG nĩ mũikarangu gũkũ nĩ oĩ atĩ rũrĩrĩ rũmwe no rũmenwo ona rwĩna hinya tondũ tũmenagĩrwo kĩo na nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ issue cia equity rĩ issue cia reclamation of resources rĩ ciũrio reke nĩ tũrie ciũria hatarĩ itherũ nĩguo rĩrĩ mbeca cigĩũka rĩ ithuĩ tũranyua njohi rĩ magoti magacokagio kũrĩ ithuĩ tũranyua matige gũtwarĩrwo andũ arĩa matanyua njohi acio mendia ngamĩra mbeca ciao tũtikareherwo ithuĩ out of the resources koguo rĩ niki kĩngĩtũma mũnene na Raila manyitane guoko moige mena point kenda tondũ no anjũrie yes nĩ rathire na ngĩona Raila Odinga na ngĩmũthikĩrĩria ũrĩa augire na anake arĩa twathiĩte nao na tũkĩmũria ciũria iria twendaga kũmenya nĩguo tũmenye kana kũnyitana kwao nĩ kwao enyewe no rĩu rĩ thutha wa gũikara mũno rĩ na ihiga ikũrũ rĩtikĩhĩtũkagwo nĩ maĩ rĩ he maũndũ twanyitire na ĩno nĩyo mĩario yakwa ngĩrĩkia ngwĩra Gĩkũyũ ũũ gĩtĩ gĩkĩ gĩa president nĩ inyuĩ mũkoretwo nakĩo mĩaka 35 out of 53 gĩtĩ gĩkĩ gĩa president no tũkĩende tondũ bendera nĩ irĩ mwago na nĩ tũgũtũra tũgĩethaga no o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkĩonaga nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ na nĩ ũndũ wa mbeca citũ no tonga witũ gĩtĩ gĩkĩ no tũtũre tũkĩonaga no tũtirendeka no tũtirathiĩ tũgĩte atĩ warama no kũrĩ andũ arĩa angĩ marathiĩ magĩtũmenaga tondũ meciragia nĩ ithuĩ thĩna wao otherwise mĩaka ĩrĩa twendibũ tũtarĩ na gĩtĩ gĩkĩ ithuĩ tũtiathĩnire mũno ta ũrĩa mathĩnire koguo ngwendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ tukiuga ũhoro wa kwararamia harĩa igũrũ rĩ andũ nĩ matige acio a Moses Kuria na andũ arĩa angĩ atĩ nĩ Raila ũreyethera gĩtĩ no Raila ona angĩũka ũmũthĩ rĩ atuĩke nĩ atuĩka president kana prime minister rĩ nĩ agathiĩ no gĩtĩ kĩ no gĩgakorwo ho na nĩ twaria atĩrĩrĩ president na prime minister na deputy yao erĩ rĩ nĩ itĩ ithano itĩ ici ithano rĩ cinginyithania andũ aya group ici ithano rĩ Gĩkũyũ Ikamba Baruya Jaruo na Kalenjin andũ acio atano rĩ kũngĩgakinya nĩyo lion share a bũrũri ũyũ rĩ reke itĩ ciararame gũtirĩ ũguo oririe eta mũndũ wa treasury mũrie assembly cirarĩa mbeca cigana cia bũrũri mũrie bunge nĩ kĩrarĩa kiu kĩnene tũratire tũkiuga nĩ tũkũrĩ restructure executive rather parliament na form of governance ya devolution kũngĩkinya biũ mũndũ wetirwo Ndung'u nĩ tũkuoya itĩ icio ithano cia prime minister rĩ niĩ no njĩre andũ aitũ in this structure of 5 expanded executive gutiri hindi mukainira ihugo ta muka weka ronda koguo mutige kuruga mugiciria ati ite ici ni ciang'ani acha ninyu mugateithikira oho ugohoro rugira andu njire merete riri issue ya referendum irathie hingukite issue no cikuongererwo ni program tena urehaga andu ngukiroko PMG agoka agekira meciria make chani agoka agekira meciria make at the end of the day Chris Wamarwa ona atriga devolution niguo kugia na issues committee ya kurehe issues ira cingikinya andũ aitũ matinde wega na Ngai amende na tũrogĩtherema Chania sekunde thate Chania please ngiugaga ũhoro mbũrũ nĩ ngũigua ndatigwo na henwa ndakuweta ũhoro wa rasilimali na devolution na rasilimali ciagĩrĩirwo gũthiĩ hand in hand thĩka twĩna thĩna na president nĩ araria ũhoro wa thamakira thĩka twĩna thĩna wa rasilimali citũ cia Chania River Mũcaina athiĩte akoya kĩganda gĩtagwo Kenya Turning a state farm akoya kĩganda na agathie rwero wa Chania na akaja gutega thamaki na akaja kwendagia na mwena ũrĩa ũngĩgetha andũ atheka matigatege thamaki akaja gũflow effluent ĩrĩa araruta thĩinĩ wa Kenya Turning ũcio nĩ Mũcaina oete natural resources cietheka ũndũ ũrĩa ũngĩ Del Monte natural resources wathiĩ cigũtuĩka nĩ national ũhoro wa maĩ nĩ natural resources woka Thiwasco ĩtuĩka nĩ national maũndũ mothe togo Mwangi wa iria arauga na niĩ ndĩramũ support Mwangi wa iria no horo wa natural resources Muhuru nĩ ikũrũke kĩanda ground amenyora kũhiana tondũ ona andũ acio North Tano eyo matirĩ marĩho ona nduru ũmũthĩ ciothe ciĩkwa national rand commission thank you Chania tũrĩkĩrie PMG number 1 Uhuru Muigai wa Kenyatta cokia performance contract na ureke wathe ma PS directly number 2 andu aitũ othe a Kenya mutikae kuhenio na structures ni tuthie devolution kaga referendum twetie haki yetu ya muishori thank you ya muishori ugana ruga tu tutingihe muthungu miaka ingi igana Del Monte araturi na miaka igana no mukatumuhe conditionally Zak shukran nĩ ũndũ wa kũroka Chania nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka PMG